think we are confused. Again, I'm sorry. Thikoni ni thutha wa gavana wa Nakuru Susan Kihika kuhugwa ni kamiti ya kigina bunge-inĩ ya Senate ciĩgiĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ itanyihiire mirioni 22. Rĩu komishoni ya EACC nĩ ĩrutĩire abithaa 8 a thirikari ya kaunti ya Nakuru thamanj ya gwĩkinya wabici-inĩ ciao kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria. Aria matanyĩtwo gwĩkinya wabici-inĩ cia EACC Jumatatu tarĩki 8 mweri ũyũ nĩ Caleb Nyamwange ũrĩa nĩ wakiri wa kaunti ya Nakuru na atanyĩtwo gwĩkinya thaa 3:30 cia kĩroko akĩrũmĩrĩrwo nĩ Charles Koech ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ. Na waria matanyĩtwo gwĩkinya wa kerĩ tarĩki 9 nĩ hamwe na Gladys Kamuren ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa andũ ethĩ na agenda, arũmĩrĩrwo nĩ Joseph Malinda ũrĩa nĩ abithaa wa tene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgĩna, thutha ũrĩa atanyĩtwo kũrũmĩrĩrwo nĩ Anna Marie Kuria ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thũgũrĩ. Naguo wa gatatũ tarĩki 10 arĩa matanyĩtwo gwĩkinya nĩ Ashina Wanga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Martin Agai ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa wabici ya gavana wa Nakuru, na mũthia-inĩ arũmĩrĩrwo nĩ Evelyn Kakai ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nakuru. Abithaa ya matanyĩtwo gwĩkinya wabici-inĩ cia EACC cia kaunti ya Nakuru kũrĩa magakorwo makĩhũngwo mahũri o hamwe na gũcokia ciũria cia nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mbeca cia mũingĩ cianangwo, kũrĩa thamanj ĩno yao yũkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.